Rekei ndimwire andu aitu egana goyaririe yakuga Najere na kitu tondu ndimwendete muno maya ngai okorwo gukite haho tumitwo ni mundu ndamuthaitha ndeta maitu wanyu wa kaunti nie mutikanjorohe kwina ageni guku ndatumwire shetani eci na nie ndiri mundu unyongithagia kireru twokirire ithuothe kiroko tene andu aitu nimukwenda njurika ndikarie ire giko itire ki ire giko itire ki ndamuthaitha ta maitu wanyu wa kaunti nomamwendete nimugukuona uhuru muigai wa kenyatta ona ni hau mihondi na ndiragwagwa tureke uhuru arute wira wake atigitie miaka itatu aria angi magoka ni magatukora no ndita mutumia njiarite ciana gutiri mundu uciraga mwana agate na tutigwitikira ringi andu maconorithie uhuru witu tukumunyitirira aria macio marute wira wao ministers marute wira wao ithuĩ MP twĩna wa mwanĩki